thini wa mwiri wona virus ino ya hihio ri yaingira thiini wa system ri ithia kundu gwitagwo mucous membranes guku gutenderu maniuru na kuu thiini the turbinates na kuu thiini the sinuses igacoka igathie igaikurukania na mumero wa riera kuu ri ino niyo twitaga the mucous membrane na ni kuri cells ici ri ni iri tu pores otoria mui pores ni tulimarima cell ni iri tulimarima koguo ni kaungunyaga ka virus ni kahotaga kungunya uria murona haria gacoretwo kena micengi iyo ri ithiaga ikenyitirira micengi-ini ingi ya cells receptor sites wona yenyitirira micengi-ini iyo ri gagacaria handu kangiungunya gatonye cell na thiini cell niko the smallest particle gakoragwo moyo kanyamu kara kanini muno gakoragwo moyo na mundu akoragwo na cells billions and billions and billions micengi iri kuoneka haria ya red ithiaga ikenyitirira cell-ini gacoka gacaria kapoa karima kanini ge cell-ini gakaingira na kuu thiini wa cell ringiri ona no kaingire white blood cell iria ya haro iria ikoragwo defensive na no kaingire ordinary cell ona red blood cell ona cell wingi by the way virus yona ni uyo ikiingira thiini wa cell ya bacteria kaingira na kuu thiini ri gathiaga kahingukana kabathuka ri gakaruta nyamu twitaga RNA ri niyo tungithimithania na DNA ya human being kana indo iria ci muoyo no ko ri ni gacenji muno tondu ikio tugetete rucini gakoma na riu ni kuratukanga no tugete gakoma piu ni gathirimai gagathika gatonya cell thiini gatonya cell thiini ri gathiaga ga attack DNA RNA yako ri ino ni RNA igoke kanyitana DNA ya living cell gakamibiririkia gagatake control gagatake cover you can no imagine atiriri na niki example gitari kiega no imagine mundu andu aria twitaga Al-Shabaab twitigirite muno makiingira into a police station magate cover the armory makinya kou ri makiingira matikuonekaga ta mauma na mishinga no ni mekuhithite twenyu na mauma na nduthuki maingira kuria police station thiini ri kana military camp ri maruta nduthuki moraga na mahahura thigari citu na ma take over armory na ma take control na riu ri thigari iria ingi cie kou ri cia force ci sarende prisoners of war na ingi gasarenda koguo niguo gekaga kaingira thiini wa cell njega gathiaga gati control gaka hijack system ya cell eno ya kawaida twi primary twi secondary twathomithagio protoplasm nucleus gagathie ginya ku nucleus gagati control gakaberia ku reproduce gakareplicate ruthiomi ruria rwega tungihuthira ni replication ti reproduction gakareplicate ko kenywe gatinangika na riu ri tule turatinangika ri tumaga twi virus tutiumaga twi cell it's taken over control koguo mundu uria ukorirwo thiini wa military camp kana akorwo thiini wa police station riria akacomoka na gate ndakauma muborithi akauma mu Al-Shabaab koguo riu tukaingiha na kamwe kangiingira kamwe gatonye geguthie ka reproduce gacoke ka replicate gamini gatinikange gatinekanga ri tugicoka kuma twi milioni imwe na kaingirire ge kamwe gagatiga ni koraga cell yo ge kuingirite na tuima twi tuingi twi 1 million toto 1 million dota viruses ri twathie tuka attack 1 million healthy body cells ingiriu igathika attack andu koguo kariaga na ihenya muno karia na ihenya na gaka in particular ri kena thuti muno ya guthie kuria mahuri cells cia mahuri na cells iria kara attack muno ri ona gutuka nige gukiyura mwiri wothe ri ni cells
cia handu twitaga alveoli. Alveoli ni tumihuko haria riera wahuhia thiini ta riu ni nguhuhia haria the farthest riera riu ria thie ni alveoli ni tumihuko tuhiana twondo niho hari kia na exchange ya carbon dioxide na oxygen gathiaga karia cells cia alveoli. Alveoli gatuthuka ta uria balloon tuthukaga tu with the time alveoli gathira na tondu alveoli nicio ira exchange oxygen na carbon dioxide ri mundu uyu akaga oxygen riu ukiambiriria pneumonia niyo riu twitaga pneumonia ndaraigania riera tondu alveoli ni ireirwo ni kanyamu kariku ni gathirima igaka na riu ri gwatathuka tubaluni tuu tuothe twaninwo mundu uyu ri ona thakame iria ya mutwe ri ikaga oxygen thakame ya maguru ya guthie ri ikaga oxygen thakame ya kuona ri ikaga oxygen mundu uyu riu no atugutukire agwe ni undu umwe na mundu waitwo agithio oxygen na kunyongwa riu no taguo kareka na tutiretikirio kuona mbica cia mundu urakua tondu ni unethical even in the media andu kuonio mundu agikua kana emukuo no koragaga very fast mukingo wari mwegega tondu ni gugithika process no gaka ni immediate na riu ri uru ria ungi ni ati ni ka droplet infection digenda nie uria karetwo ati ni kariera ati gatravelaga through the air no nginya hakorwo na gatata ka kindu liquid kamata no nginya hakorwo hena gatata ga kindu liquid ta kimira no nginya hakorwo hena gatata. It is a droplet infection, not an aerial infection, na ti bacteria. Na nikwenda kugira haha at this stage kuri ona nyamu ici mureta sanitizer eno ti kindu ungiuraga na bacterial sanitizer no nginya ukorwo na viral sanitizer na niho haroka uhoro wa njohi tutanaingira uhoro wa njohi na andu matige kunyua njohi ati na mwiri we ni ndi ugukua ati gakahurire na kou acha gutha mahuri no guthoniini ndagitari Suzana tutanaingira uhoro wigi uria twagiriire gwithamba tondu watwira ati moko to uria twikaga twareherwo na kajagi haria tugithie kuria nyamo kagambia chapa ri hetu maundu tungi mundu agirirwo ni gwika tondu twa kawaida twa kwibanga na kwigiririria ni ta turiku tu maundu tutu no wega Njogu na itanaingira tu maundu-ini tu ri ni ngwenda kugweta njuge he bata muno to understand kana twelewe ati kugiririria ni kwega gukira kuhonia ndugeterere ginya riria urirwara nigetha riu uhanyuke ukahone na ni tondu twatwika ni twarwara andu aingiri niki gikuhanika thibitari citu ni ikuremwo ni gutu accommodate kana ithuothe tutingigithie thibitari ici citu ciothe tungitwika ni isolation twathie na no nyende kugweta ni wega muno kila mundu eke tu maundu tutu tukugweta haha nigetha ahote kugiririria kunyitwo ni murimu uriku ni murimu uyu na ona tutana kinya hau ri he kindu thirikari iragweta ikauga quarantine kwina andu aingi muno matara understand quarantine ndui na quarantine ri mundu wothe utarwarite nie nawe tutirathimura na tondu ni kuri na some symptoms cia murimu uyu tutirathimura to it's respiratory disease no riria turaria ri hena mata na ndagitari ni agweta auga ati no nginya hakorwo hena ka droplet na tugeta ka medium virus iyo ri iri hau thiini wa mata mau uguo mata maku ungikorwo wina coronavirus kana any respiratory disease ikorwo mata maku ni manginyira ri nirio ngunyitwo ni murimu riku ni murimu uyu koguo kugiririria kwi bata muno twambe tugiriririe nigetha riri tuigwa ni mundu umwe mundu ucio nake ni anyitithia ngieri acia ngieri mathie uguo na turauga maya mirimu ino kana murimu uyu ukite wa coronavirus tuwitaga communicable disease tondu uma akurenie na ndagitari ni akugwetete ugathie hariwe na nigetha ukume harenie uke hariwe ri hari maundu gubatara gukorwo itagwika na maundu mau nimo riu ndirenda kugweta njuge atiriri wa mbere Njogu ri
he bata muno mwiroreri umenye ni wega kwioga moko tumetaga hygiene and hygiene yambagia nawe na nigetha uhote gu keep hygiene ino ri kwioga moko to kubacabashia mai weherete no gathie kuria ta tondu virus ino ndikuaga ona ni uguitiriria mai na itigoro hau moko-ini na weira ni weoga moko koguo nduneka uria kwagiriire na niho turenda kuuga ta public health reke andu ma understand ati kwioga moko to kwioga moko wakere warikia we ukioga moko niki urabatara mai matheru na ni ukubatara thabuni indo icio igire ni cia bata muno tondu germs ino ri kana virus ino ri ni uragagwo na ihenya ni thabuni na uririkane ati scientists karia tureka research ri ni thomithagia kuria Jomo Kenyatta University na rira ndirathomithia na ni twikaga research na rira tureka research ni tugeragia kumenya germs ino ire to virus ni iriku na tondu ikaraga igicenjagia ndagitari ni agweta replicate kuu ri yukageka ikehanania na kindu kingi na nikio kuona nginya vaccine ya viral diseases ni hinya muno kuoneka na ni tondu gokaga kehanania na kindu kingi ugithie ugathondeka na drug ino ri gake replicate gakahana undu ungi no nyita oguo mwiroreri ni ukubatara kumenya ati nigetha tugigiririe mirimu ino itago communicable diseases kana mirimu ino iroka na ona tutire twameigua kana twana meigua na ni yoka kindu kingiri ririkana kwari na murimu itago severe acute respiratory disease SARS syndrome na riria wokire onaguo wari wa virus na ni woragiria andu ingi muno na ona kwari ungi wetagwo Spanish flu ndagitari na ni woragiria andu makiria 50 million na ni ukumenya mirimu ino ya virus ni replicataga na ihenya muno na ni nyitaga andu ingi na nikio tumitaga diseases of public health importance ka kuga atia mirimu ire yagerirwo ku notifywo mirimu ire yagerirwo ate wamenya mundu ucio muraikarania nake ni arakorora kana na murimu to uyu ri gweta ndugakire na tondu ni tukiraga na tukiraga nigetha ndukagitume njogu arakare ndagitari tondu ona ndakiuga ni socio na ona tugithiaga na mbere ri ni wega muno ku understand ati notifiable ni kuga atia no nginya ukageragia kumenya atiriri mundu uyu ena murimu uyu na ona ndaga kugweta ena guo ri akwa ndarathi thibitari ri ona ni no unyite na ni ukunyita na tondu o ni murimu unyitaga kila mundu nduthuraga ngioka hau ha tukugiriria murimu uyu atia prevention twambiririe na ni nyingi twambiririe na social distancing kana kuiga distance neke kiwango uraihu wa 1 meter dikeka ni muguthimite haha njogu ona ni ndimubangite wega ndiramenya kana ni uguthimite wega ni mita na nuthu ni weka ndroniria atiriri na ni uruge guki-interject ono uria president ira rarugamite ri na haria uria aria marari nao ta ma PS CS wa education ri harari mita 2 na haria uyu ungi nake harari mita 2 hau marari na distance congratulations and ono muthi uyu tha ici tutanaingira kwambiriria ni tugwaragia na njogu haha ngamwira ndirarora nginya uria turaheana update microphone ira turahuthira ri wahuthira ka microphone kau mundu ngiagoka akahuthira ukeherera ungiagoka akahuthira mukuhaniriirie ogwo social distancing ino ndauga ri ndiragweta at least ukorwo 1 meter away from the next person we na nie twi 1 meter away at least ni kuga enyiheire muno 1 meter away ungiongongerera ri even the better na ni wagweta ati itari umuthi no popu guthiururukaga gutiuma andu aingi gutiuma na andu angi kuu na koguo social distancing is very important kana ni undu wa bata muno ni tukubatara tuige distance iyo na kungire mafio ri undu wa keri ugweka niki ikira kanyamu gaka ri getagwo ka mask gaka ri gataithagiriria ati droplets cia riria ndiraria ni kwina mata maingi muno maumaga riria ndiraria mata makwa matigagukinyire nigekurigiria mata makwa matigagukinyire na koguo magugukinyira ri virus iyo tondu tugire the medium ni matari ndigugukinyira nengia gugukinyira ri ni wa reduce the effect kana murimu uyu gugukinyira nwanyita ogwo hau hangi mwiroreri ni ukubatara akorwo hati na distance etha kanyamu na no nginya no improvise no uhuthire nginya gitambaya
wikira na kwanja wamenya ni urathimura na tuguka hau ha symptoms, signs and symptoms. Akwa wamenya ni urathimura ikira gitambaya iyo he gatambaya nigetha uhote kurigiriria ginya mundu ucio ngi. Undu wa gatatu ni tukubatara muno makiria kumikaga sure ona kuria ciana citu irathie tariu twena ciana ni iraikara ikiuragia coronavirus niki kana covid ino igitwikire ni covid niki igathira ri to mareciria yoko muthi thire rucio tauga virus iraikara ikireplicataga iraikara ikinyitaga andu aingi koguo ndiguthiraga na rucio maundu maria tungika ni maya makwirigiriria na ngiongerera hauri hamwe na social distance na gwiyoga moko kana kuhuthira sanitizer ri na ndagithari ni agweta sanitizer ati ni undu wa alcohol kana alcohol ni njohi the alcohol content alcohol ni njohi no ndukanywa ati nigethe guthambie ndi guthambia turauga guku riera-ini because it is a respiratory disease inyitaga system itu ya kuhuhia na wahuhia ri ni wanyitwo ndungihona wanywa ke wanywa njohi hiyo koguo over and above social distancing kuyoga moko ngicokera na ku make sure at least ni turahuthira kindu kana barrier nigetha ndukanyitithie mundu ucio ngiri ungiigwa wina signs and symptoms ikaragwa kumucie kana uria thirikari yugite notify the nearest health center. Uria gwika ndirenda muira tu gwithamba ngwiciria tuguthie break tucoke na gwithamba moko na gucokia ciuria rita rimwe no ni ndenda gukuonia cases uria ihana thiini wa thi na uria maundu maikarite ni njui ni gwikirirwo mabũrũri uria mebangite na uria maundu maikarite tondu China niyo irambiriirie ndeto ino na China ni ratuika niyo ina andu aingi makiria ni gukorwo gikirirwo tondu andu aria marwarite thiini wa bururi wa China ni andu makinyite o 80,000 na 880 riria ithuĩ turaria uhoro wa andu atatu China iraria uhoro ni cio ni uraciona China iraria uhoro wigie andu 80,880 aria makuite ni andu 3,000 na 213 na aria mahonete ni ndeto njega ni 67,819 67,819. Italy ni guthitwo thutha-ini tondu ina andu 24,747 acio nio marwarite no aria makuite Italy ni 1,809 aya na aria mahonete ni 2,335 ukona kuri andu aingi muno bururi wa Italy mario na murimu ucio. Iran nayo ni guthitwo na njira nene andu 14,991 andu 853 nio makuite andu 4,590 makarikia kuhona. Spain nayo ni bururi ungi uguthitwo 9,428 ni aria marwarite aria makuite ni andu 440 undu tiwa itheru na aria mahonete ni 335 ukona hario na namba nene muno itigarite. South Korea nayo in fact niyo yarumireire China gwiciria South Korea ni kinyukitie makinya na njira nene makiria mari na andu kana aria marwarite ni andu 8,236 no makuite andu 75 na aria mahonete ni 1,137 ni ukuona ino ni ndeto nene na ni ndeto itekwenda kuoyo na itheru na ni ngukena ni ati ni turakinyukia makinya turi bururi at least haria hothe Ngai witu angituhotithia tugakorwo tugikinyukia makinya macio tondu ni tukiugaga ateithagia witeithĩtie na koguo ni o tukiugaga Ngai witu ari o mbere no nginya tukinyukie makinya ta macio twakorwo tukirwo. Tareke turore Africa nayo ikarite atia thiini wa Africa bururi uria utongoretie na andu kurwara COVID-19 homa ya COVID-19 ni Misri, Egypt ina andu 150 ni andu eri ni makuite bururi-ini wa Misri na aria mahonete ni andu 32. South Africa ina andu 68 aria marikitie kurwara murimu uyu kana homa ino ya COVID-19 aya hatire mundu ukuite thiini wa bururi wa South Africa no gutiri uhonete. Algeria andu 58 ana ni marikitie gukua na aria mahonete ni 10. Morocco ina andu marwarite 29 umwe agakua umwe akahona ugagikora andu 27 bado no arwaru. Senegal nayo ina andu 28 gutire okuite na gutire na eri makahona. Nayo Tunisia ina andu 20 aria makuite na gutire 20 aria marwarite no gutire okuite
no ndagutire uhonete uguo niguo maundu kale turenda kurora East Africa nayo uria eikarite East Africa uria eikarite East Africa ni mabũrũri maria turiganitie namo ona hamwe na bũrũri wa Kenya nigetha turore uria ndeto no eikarite na gwiciria tukirora ndeto no ni turarora biũ uritu wa uhoro uyu uria weikarite kana uria utugumeire na njira nene makiria na nikio urona tukarugamia tabarĩra teno nigetha nguhe mweke ucio na nikio ndenda gukunengera mweke o hakuhi nuthu itha ukorwo mukiaraniria na marigitari haya reke turore uria East Africa ihana Rwanda nio itongoretie aria marwarite ni andu 5 gutiri ukuite gutiri uhonete Ethiopia aria marwarite ni 5 gutiri ukuite gutiri uhonete Kenya ina andu 3 ni bũrũri wa Kenya twina andu 3 aria marwarite gutiri ukuite gutiri uhonete Sudan ina mundu umwe na ni arakuire Tanzania nayo ina mundu umwe gutire mundu ukuite na gutire uhonete Uganda ginya thaa ici ndiri irandikithia case onemwe ya murimu uyu wa covid kana homa ino ya covid-19 ukona ni ndeto ndito makiria na ni ndeto twagiriire gukorwo tukimia no ritu reke tue ndagitari ni gukuhe ihinda tuoye o break nini makiria tugicoka ni ngunengera ndagitari mweke twithambe moko coke tukunengere thimu wanjie kuhura thimu ona ninge SMS ni ndiramenyithio ciuria ni nyingi makiria ni thutha kaida gatari araihu Tatua nĩ njega mũno no mũnyite kĩndũ mũkorwo mwĩna ciringi ta 10 kana 5 mwĩrane na mama ĩhĩ nĩ tũigĩrĩre gwa Tatua na mwaigĩrĩra gwa Tatua rĩ mwĩrane twĩkĩre namba ĩno niĩ ndaiguĩra ĩno kana niĩ ndaiguĩra ĩno mũkaigĩrĩra no mũthiĩ ũguo mumanaga thĩna mũkore Tatua tatu nĩ yamũhe kĩndũ rĩu nĩ ingĩenda mũno andũ aingĩ mũgerie gũtha Tatua tondũ Tatua nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ kĩrateithia andũ mũno. Nyakua bonus kila siku na Tatua Daily Bonus. Kila siku ya mwezi huu shinda 20,000 ama zaidi na upata bonus ya shilingi 10,000. Cheza Tatua 3